na gukua kahua ule ni mugaru na watho wa kahua gicunji gia 12 gacunji ga keri ati ndubati gukorwo ugitransport kana ugikua kahua kuma handu hamwe nginya haria hangi. Watho ucio wakorirwo ugikirwo mwaka-ini wa 2013 na koguo nikio magikinyitio guku igoti-ini hinde-ini riu Njogua Njoroge ndina arimi aingi muno haha a kahua ndenda twaranirie nao mathina maria magiukite ni undu wa urimi wa kahua ni karekirirwo mawatho meru ta riu ta maya magutiri gutwara kahua na gukua kahua kuma kandu hangi nginya haria hangi na one marenda gukorwo makigia na independence kana kugia na wiyathi wa kuyenderia kahua kao. Obena muthuri wi haha thutha wakwa awa uri mwega kuringana na mawatho maya ma kahua ri weta mundu kiumbe uraigwatira na wita murimi wa kahua maya maria marekerirwo riu twatikinyete kumarumirira no mawatho maria turatumira ni maria makuru na nimo mathiite na mbere na gutuhinyiriria mostly nyambe njuge ni itani githii kia ihwagi ni tukoretwo na thina from 2001 nginya mwaka uyu twari na Magutu Society tugitiga na Magutu igithario kuroka itagwo tumetaga ki kiama society iroka iragia na andu meno hinga maratumira mbeca citu mwaka wa mbere twageria kumoria matiatwirire maratumira mwaka wa keri mbeca citu cia kahua ka factory na cia kahua gaitu twageria kumoria na twametia bylaws cia gikundire cia society makarega kurehe koguo ithu arimi tukahana ta gukuniko tukunikitwo ni kamiti iri ri haria kurakinya handu nginyeria twagianire muno secretary uria wari secretary wa society agitiga wira na hingo aratiga wira ri twari na difference ya milioni citu ta 2.7 million na nicio twatikira imaga kuma kurio ni tuhinyiririkite muno turi athiu kwa governor tukigeria kuria government county tondu riu niyo yake nengeri minister wa Rikiratha ni ekirio kwa county government twaria governor agatwirathie mwetere ni guka twathi kwa commissioner of cooperative tugathi tukamuria ciuria kauga ni ngumurehera report tugathi kwa ward administrator agatwira ni ngumurehera report mieri 6 tukoretwo ona thina na riu tukamaka tukoria atiriri akorwo nta cooperative officer twina kaguku gwitwo Njoroge ndari kio undu witwa ihwagi oyaga wa factory ya ihwagi no kuga gwa gatwite kiama na ithui turahana ta ihwagi ri ni turahinyiririka last year andu acio ihwagi ni matumirie ciringi citu 800 cia kahua kare tuhandite kuu thiini wa factory gwikate nacio tutiyo matumirire atia twageria kumoria ri magatwira ngaci arihire watchman anga igikate riu ithui tukagea na tukadisagree nao imwetia mahuthiro ma uria mbeca cianyu ihuthikite maugaga matirehaga no matwarire borithi na nginya no matwara borithi tutionagio kana magatwarira cooperative officer no ithui enyewe tutionagio thengio muno kenjeri na mutumia wi haha mamukoro unjire ritwa riaku ucoke unjire gwakinya na kenjeri eno uyu gwakinya ni utongoria wa factory ri kana utongoria wa thothaiti iria mukoragwo ri inywe ta arimi murona utongoria ucio hana tirona utongoria ucio ri mwega tondu wa mbere ni turahinyiririo okorwo ni mbeca citu ri twathi kira imira mbia citu ri makahana ta maraturehera fitina na riu nikio twiguku thiini wa igoti riri ni tondu hena maundu matarathi wega na riu tukauga ati no nginya na ithi twa jukumu iyo tuke nginya guku na nigetha tukire imu mbeca citu ni tondu ithui ni thithino itu twendagia nigetha tuone mbeca citu na riu thutha wa kuona mbeca citu ri okorwo ni factory tele ya ihwagi ri ni matuhingire na magitutunya nginya indo citu cia kugurirwo kahua nacio riu tubindagwo guthie kugurira kahua kundu kungi nigetha twagurirwo kahua ri ucio tuguragira nake agathie nako nigetha nowe twihokagira nginya maundu maitu mothe ma mbeca na riu mona ria ni turathi wega ri magaturehera fitina siasa ikaingira nyingi nginya nikio twi haha tondu kuria nginya andu manyititwo ni tondu o siasa icio riu nikio twi haha nigetha tutatue cira uyu tumenye mwerekero uria tuguthie naguo nigetha tuhoe thirikari ituteithie nigetha maundu ta maya maroneka ri tuoneka ni turiehererio na nigetha murimi akaiguaga ona agitwara indo ciake thiini wa factory iria aratwara ri ni omiriirie na ni enda hinya ni tondu no kuria mundu arienda kwendia kindu gia Njogua Njoroge njitikirie njiri na muthuri wi haha kamwira njaritie na cucu ikarite haria thi
ucio ni ngukorwo ngeikara thi ndamukinyirira turorete na guku mbere unjire maritwa maku coke unjire we wita murimi wa kahua kena mathina maingi na arimi ni murarira murenda thirikari iki ati tungienda thirikari muno mawatho maria ri na muri yambe tweherie turithitwe na mathina maingi muno turi arimi tondu taria twari thiini wa society ri society twona ndiratuteithia wakone mathina bakone becha ukona management nayo ni ratutunya ginya becha imwe taru tigani undu twari na maratathi mamwe twina muhaha no tukuone ginya uria matutunyire ngiri magana maigana matano riu tungienda ko ni thirikari ri ona igituteithia ko at least arimi metikirio merutire wira wao tutari turi arimi aihuagire ria tuonire mathina matuingihera ri ni twa decide kweherera society tugicharia mundu agutuguragira kahua na tukihera twahetwo na ciringi 18 twahe ciringi 18 tukiona rutichokano na andu acio ringi niro twathire kuri mundu umwe agituteithia gutuguragira kahua 2017-18 tukiheo na ciringi 55 na ingoto rigiri 18-19 tukiheo na ciringi 160 riu tukaturakio no tuchoke kuri thino ria twaumire ningi tuchoke kuri gitundu thirikari ya turazimisa tuchoke kuri ingi tukona ithuĩ tũrĩ arĩmi tũtiĩtĩkĩra acha thengiũ mũno kenjeri na mũthuri ũcio wĩ thutha waku no ndiroka cũcũ njendererwo hau no ndĩinamĩrĩra we nawe ũgĩkorwo ũkiuga atĩ niĩ ngĩkorwo ngiuga atĩrĩrĩ harĩ ithuĩ arĩmi a kahũa rĩ aihũagi gwete itinga rĩa ihũagi tondũ nĩrĩo rĩtũmĩte njũke haha thĩna ũrĩa twĩnaguo no ũmwe wa kwenda tũtirona mbeca na tona mũndũ ũrĩa ũgũtũhe mbeca agakorwo nĩ araheo mathĩna ma kũnyitanyitwo na nĩ indo citũ tũraka atĩa tũrakorwo tũgĩkinyĩra na ndĩna watho wa kwendia kĩndũ gĩakwa harĩa ingĩenda ndĩkĩrĩ mũgiri ũguo ndĩbatiĩ gũtwarĩra mũndũ ũrĩa ndĩrenda reke rĩu cũcũ njarie nawe ũkwendaga kũnjĩra kaũndũ na nĩwanjĩta na hinya mũno we ũkwenda kuga atĩa niĩ ngwamba kuga marĩtwa makwa njĩtagwo Ruseta wa Mũyũ kuma Ihũagi factory na ndĩna maũndũ maritũ mũno ta andũ arĩa akũrũ twakire factory tũkĩigua atĩ thirikari yoire matinga ĩkĩmaringanĩra na rĩrĩa tũtarĩ na matinga twarĩ ona mathĩna na magĩcoka makĩingĩha kũringanĩrwo matinga 5 ũguo aigua gũkĩrwo mbeca cioyagwo na igakorwo irĩ nyingĩ tũkaheo tũnini kumagia hau ri factory yo nĩtũgeretie mũno twĩna kahũa na twĩna rũgiri rũnene mũno rwĩ mĩtĩ ya mĩcinda na mĩombo na twamunyaga mĩgũnda itũ tũgoka kũhanda na rĩrĩa kĩama yatuĩkire nyitane rĩ twarĩ na taito ya mũgũnda ũcio yetagwo Ihũagi magĩthiĩ kĩama gĩoka makĩgarũra ĩgĩtwo mũgũnda ũcio ũgĩtwo kĩama ngũtinie cũcũ ngũria atĩrĩrĩ tene gwatuĩkaga andũ marĩaga na mekĩraga kahũa nĩ ũrona ta ũgakinya ũndũ atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũgakinya atĩ ithuĩ ciana ici nini nĩ kwĩ hĩndĩ tũgakorwo tũgĩkenerera kũrĩmwo ũrĩmi wa kahũa ũrĩ nyuma arĩmaga mũrĩ airĩtu na ũkarehe mbeca no ũkinye tũngĩteta na thirikari ĩtũigue no thĩna ũrĩa ũrĩho mabici marĩa mothe tũthiĩte rĩ tugathi kwa cooperative Nyĩrĩ tugathi cooperative gũkũ rĩ kwa ndio rĩ no kũhinyĩrĩka tũrahinyĩrĩka tũmaratũe tũcoke kĩama no ithuĩ kana nĩ gũkua kana nĩ kũhona rĩ ithuĩ tũtingĩcoka kĩama tũkwenderia mũndũ ũrĩa tuokoire na tũrona mbeca nyingĩ coka harĩ ciringi 18 52-65 ũngĩtĩkĩra gũcoka kũu ũciku ithuĩ atumia twendaga mũthuri ũrĩa ũrĩ mbeca ũgũtũhũnia atũhere ciana irio na ũrĩa ũtagũtũhe tũkamũtiga tũgathiĩ tũtigĩte kĩama mũcuri tũgathiĩ cĩka kwĩ mũcuri ũrĩa ũratũhe irio macio nĩ mawoni ma arĩmi a kahũa Njũgũa Njoroge aitinga rĩa Ihũagi ndĩrenda kũrĩkia tondũ nĩ kũraura na marauga atĩ no mende thirikari ĩingĩrĩre na ĩmahe kĩhoto kĩao Njũgũa Njoroge kũngĩkinya atĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ tũkwenda kũrĩma kahũa ihinda rĩrĩ tũtirenda kũingĩra mũgũnda kũrĩma kahũa kana majani ona iria ihinda rĩrĩ arĩmi nĩ marateta mũno iria nĩ maragũrĩrwo ũru no na ũkĩrĩ ũguo rĩ thirikari nĩ njũĩ no ĩhote gwĩka kaũndũ na ĩgĩteithĩrĩria arĩmi ya kahũa na majani
Ndigwa Njoroge nituiguite kiriro kiingi muno kiarimia ya hindi ciothe ni guteta ni mairwo mbeca ciao ni maimirwo mishara yao na mararoka mugunda kiroko amwe makarwara ni heho na wakimenya ihinda ni kuraura na kahua no nginya karituo uguo ni kuga ati atumia ya kuru no maringira mugunda na bureo na heho yo kurathi na mbere na kura. Ndigwa Njoroge thirikari no nyende iteithiriria atumia ya na thuria ya kuru maikorwo magiteithika. Utagikorwo wina kiuria nyambe njokie mwaro kuri we. Rucio ni thiguku tukorana muthenya wa Friday. Titagwo ahwango gikuma guku county ya Nyeri. No wehe rutha kia hinya ona tutikugwetete kana twikuo rucio kana tutiri no no warikia kuoya rutha ni tukionane Friday. Bas kuma kuri wahua ngugi na rutha rwake rwa rucio na kuga ni tukonana Friday reke tuthie imwe kwa imwe nginya kuria county ya Murang'a kuria turacemania na Francis Mwangi agitutariria uhoro wigie BBI uria atumia a kiama merutĩire na njira nene kumimenya ona gukorwo ni Alfred Maina erutĩire na njira nene makiria gukorwo makimimenya na njira iria yagiriire. Alfred kiaro ni giaku riu. Thank you muno Njogu wa Njoroge kumukira kuma kumena wa Keno na ugo wako wabatithia Francis Mwangi jitagwo Alfred Kenothia wa Maina na muthenya umwe rugamite haha ithenyi ria Wambui Mwangi wa Okabi urambete guthie gathabarero kanini no ngerwo ti agacoka rucio rurakia na kagwana ndege hake hayo ni kiao gituri gontuka mutera rucio tigiwe agituhe mariko na muthenya umwe turugamite haha tukeria na atumia adundu-ini ya Gikuyu na nio tukumenya uria mendekithia mao kati enyamu-ini ya BBI matwire mareciria atia na marabangate na murugamo haswa ni uriku na tambe tunyitane na mucani mukaru wa ndundu-ini ya kiama ya thuri ya Gikuyu atwire hihi ritwa riaku na niki haswa kimurehete haha. Ritwa ni Reverend Peter Munga wa Ngugi ni nie mucani mukaru wa ndundu ya athuri ya Gikuyu kana Kikuyu Council of Elders na twi haha Murang'a itura ria Keno twina atumia aria mari ihiga ria keri tondu Kikuyu Council ni ya mahiga matatu ni ya thingira athuri ni ya nyumba atumia na ni ya ciana na ni ya ciana citu koguo tukite ha ni undu wa atumia kana nyumba ndiria makoretwo mena wendi wa guka kwimenyera uhoro wa BBI tondu ni maingiriire ni mathite kuruta mawoni mao ni marenda kumenya nyamu ino itagwo BBI riu maundu maria maugire meho hau thiini mariririe mamenye nigetha magithie kunyua cai kuruga cai kana magithie gukama kana magithie mawira maria matindaga magithie kuria moimite tondu moimite county ciothe citu inyanya ni maramenya niki ki thiini wa uhoro ucio na ni marenda kuigua muno niki kiratuma ahunjia niki kiratuma ateti mahimbirie nyamu imwe na maraiguite ikimenwo makamenererio nginya ona uria amwe maigaga ndia tiguo kwahanaga riu ningi ni macokete makagarura makuonania ateti matingihokeka thiini wa ndeto eno na nikio turenda andu memenyere Wanjiku ni athomire ni aramenya niki arenda na niki atereire na matirenda uhoro woteti muno turenda kuigua ndeto eno igituteithia atia uhoro wa gwikira thayo bururi-ini tondu ithuĩ ta athuri ya Kikuyu Council tukoretwo tugithiururuka bururi uyu tukiendia thayo gatagati gaitu na nduriri iria ingi nituthiaga kwendia thayo kuri nduriri cia Migori ona nginya na guku kwa Baruya nituthiete Sumari nituthiete kuria Gicũa-ini andu ayo othe ni marenda kunyitana ni maturakenera president witu ni undu kwamba gutunyithania na athoni aitu ya Kalenjin na gukagia thayo Rift Valley na githia andu ana Ikuru to muge niguo ni riu ni gucokete gugoka gukagia thayo thutha wa president kunyitana na Raila na ni akihutitie bururi wothe koguo bururi witu wina thayo koguo maundu macio mothe ni muturenda kuona ati matiguthakirwo ni mundu ne mekwenda matwarwo mashinani na nikio ithuĩ turakena tondu atumia ni merutĩire moke mamenye uhoro uyu macoke mautware mashinani na ni marenda kuga muthamaki wa bururi ni aheo gitio ndũngĩruma muthamaki ucoke umenye ucoke uikare na thayo tondu kuruma muthamaki ni kunyururia Ngai tondu giti gia muthamaki giikara giathagwo kiheanagwo ni Ngai na Ngai ndakoragwo erigitwo ta andu amwe koguo ndari hindi aheanaga giti kimwe kuri andu eri aheanaga kwi mundu uyu aikarira
agagikarira gigiothe na agaikara na hinya wake wothe. Kuguo haha ni turenda andu memenye ati gutire ndeto engi gukwendwo gwikwo tiga ohoro ucio wa gutia muthamaki mwamutia mureke agenda yake kinyanire mureke maundu maria marendwo abangite makinyanire negetha akiuma umire na thayo na atige arathima. Ona ningi ri muratinda mumuhatiriirie na mutiramenya nginya kana kagwaci ka mwana ge hau niko ibike riu mutimurie ndeto ri kihana na ni egukimwira ohoro ucio. Koguo Ngai aro murathima ithuĩ Kikuyu Council of Elders Women League hamwe na athuri hamwe na aciana citu tukoretwo tukienda o undu umwe. Reke twimenyere BBI akorwo ni gutwira tucenjie kundu tucenjie na kiria tukuona ti kiega tuge ni githondekwo tondu tukiri na ihinda. Bururi uyu ni ugutura tene na tene ithuĩ twi guku ihinda twihitukiire na riu ni undu ucio ri ni tutigai guthika muthamaki muoyo niguo aratwirire tuikare tumutiririire na tumuinire ta Saũlũ. Mukumenya ndeto yo Saũlũ hindi aremagwo ni kumira no akiinirwo akiumira na agiathana. Ona riu ni ithuĩ ni twire muthamaki witu ni aumire. Asante. Thank you muno. Jogu iyo niyo ucio nigo murugamo wa athuri Gikuyu na tunyitare na mutumia na gukwira ati atumia atia kuma ku county-ini ya Murang'a mumite county nyanya ira ciragio ruthemirwo rwito rwa Gikuyu. Nintare na tuwe marito maku na hihi murugamo wanyu ta atumia Gikuyu ri ni uriku? Ani njitagwo Sara Wanjiku Munge na nene mucani mukaru thiini wa kiama mwena-ini wa atumia otoria mwerwo ni Secretary General ni tukoragwo tunyitanire ithuĩ twi mahiga make twina ihiga ria keri ria thiini wa Kikuyu Council of Elders na wira wa atumia ni mukiui ni kunyitirira bururi na mahoya ni undu wa thayo na thayo wa athuri aitu riria meguthie gwika maundu mao. Andu atumia twinao haha ni atumia atongoria akuma county nyingi thiini wa Central na twina nginya Rift Valley na miena ya Nyandarua na Laikipia. Ithuĩ tukite haha kuga atiriri ni tuhoete ni twaritie na Ngai tukamwira ni tukwenda thayo wa bururi na turi o hau ri aragia Ngai gutuigua niko kurokire na kindu gigwitwo BBI ni ndaraca ya gutunyitithania na ni tukeneirie uguo muno ni ndu wa BBI na ni tura support kwanja party yugite tunyitane andu othe community tondu turona na president na athuri aitu a Kikuyu Council na ithuĩ ni tuthiurukite mabũrũri-inĩ tugeria kunyitana na ndũrĩrĩ iria ingĩ na rĩu ihoya ritu ni rikinyite na nikio turoiga na nikio tukite haha tukoiga rĩu ni tunogete guthomerwo tugathomagirwo maheni. Ithuĩ turenda kwĩiguĩra document iyo ũrĩa eroiga nigetha tumihitukie ni undu wa thayo wa bururi. Ni twakenire riria president witu magithanirie na Ruto gukigia na thayo na bururi ukianjia guthie na mbere no gikora na ni turakenire ningi riria maragithanirie na honorable former prime minister Raila turagia na thayo na turahota guthie na mbere kuhota kwendia nyeni citu kwendia mitumba itu ciana irathie cukuru wega no turia president athie na mbere ona kugeithania na angi ahota na kare ikamba-ini na hau githi tondu nigetha bururi ugie na thayo o turia tutura ithuĩ kwanja twiria Kikuyu Council of Elders mwena wa atumia na athuri ona ciana citu to twina cio tuturaga tuhoete thayo wa bururi. Riu no turie ni tucokete kwina andu mararuma president witu na ni atongoria tumuthurire nigetha matuike akuteithania nake kuruta wira no tamu ya mbere ni marutire wira no tuge ni marutire wega no tamu ya keri ndiuka ni kuona maronio te guthira manjia kuihariria na tutingienda twanjie guthakwo siasa ni tene muno turikie kurutirwo wira nigetha ciakinya 2022 ni Ngai ni oheanaga mutongoria na ni twihukite ni agatuhe na ni twi ni agatuhe to ni atuheire. Riu rita riri ningi no turie president witu athie na mbere anyitire o hau kuhurana na ungumania ni turamunyitirira ni tumugite mukono o hamwe na timu ya Bwana Haji ni wega muno. Yes. Thank you.
na jogu togu kwa kigwe ucio nicio ciugo cia atumia dunia Gikuyu nimako makiendekithia ati mutongoria bũrũri aheo gĩtĩo ndoko tukiuga makiuga ni manyita mbaru bara iria kũhũrana na ungumania na makana makuga mutongoria bũrũri aheo gĩtĩo na makao matigira siasa cingirio tukigerio okota gatĩinĩ metere hida kinya utati ukarutwo na makao magitwira ati ni makao makinyita mbaru kiria BBI na makao magithina na mbere na yoro wega na jogu kuma gũkũ Murang'a ataikawe na kiuria handũ-inĩ ha Wambui ũrĩa nĩwe mũtangathi witũ wa njĩra ya Gĩkũyũ mwena ũyũ nĩgũcokire kũrĩ we. Nĩ ngatho mũno Alfred Kinuthia wa Maina na riboti ĩyo ya ĩmwe kwa ĩmwe na wĩra mwega ũcio ũrarutwo nĩ Kikuyu Council of Elders na wĩra mwega waruta nĩ gũtũrehera riboti ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ wa Keno thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Asante sana. Kuma Keno tũrathĩrĩrĩka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Naikuru kũrĩa Wang'ombe wa Maina nake aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ matũũra marĩa marigicĩirie taũni ya Naikuru nĩ magũmĩirwo nĩ ũhaguku wa ũgitĩri ona atwarithia a taxi onao nĩ marakaya nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ya ũhaguku wa ũgitĩri. Wang'ombe wa Maina angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra rĩu twĩ kaunti ya Naikuru. Thank you muno Jogu wa Njoroge kuma muno shonge wa studio. Ũmũthĩ nĩ kĩroko kĩega ũkĩrora ndĩ mũtũ tithaĩte na maburi na mabura na maritũ mothe kariũa nĩ gacenetie kidogo gagĩkorwo gĩtũruta heho ya mũthenya wa ira tũrakorwo tũkĩhuhia. No na kũrĩ ona ũguo kũrĩ ona andũ angĩ marahuhia heho ya ũgitĩri na ũhaguku wa ũgitĩri na arĩa marauga maũndũ nĩ mathũkanu makĩria matũũra marĩa marigicĩirie taũni ĩno ya Naikuru nĩ matũũra ta Manyani mwena wa Kaptebo Naikuru ithũĩro na Naikuru irathĩro nĩ gũkoretwo na mathĩna ma ũhaguku wa ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na atwarithia a taxi thĩinĩ wa taũni ya Naikuru makiuga mĩtũrĩre yao na mĩrutĩre yao ya wĩra nĩ ĩkoretwo ĩrĩ hatĩka-inĩ nĩ gwakorwo atĩ kwĩna wongerereku wa ciĩko cia gũkua ũgitĩri na mĩrutĩre yao ya wĩra ĩgĩkorwo ĩrĩ mĩritũ. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa atwarithia a taxi arĩa manacemania na ciĩko makoretwo macemanĩtie ciĩko ici cia gũkua ũgitĩri na makoretwo matharĩkĩirwo akorwo akĩmenyithio na makoretwo magĩikara thĩinĩ wa taũni ya ĩno ya Naikuru na kana hihi kũrĩ na makinya makoretwo magĩtacũkia nĩ gũkorwo makĩhorohia ndeto ĩno na kana gũkorwo magĩetha kĩhonia nĩgetha wonjoria na makĩria hingo-inĩ ya mambura ma thigũkũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ũtarĩ na mũhĩnga o wothe wĩgĩmaine na ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri. Hihi ũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku no ũkĩnjĩre ũgĩkuagĩra mwena ũrĩkũ na hihi kana wanekora hatĩka-inĩ ya gũkorwo ũkĩtharĩkĩrwo nĩ imwana ici kana nĩ mĩkora ĩno ĩrakorwo ĩkĩagagia atwarithia a taxi ũndũ ũmwe na mũingĩ thĩinĩ wa taũni ya Naikuru. O ta ũrĩa ngũmwĩra niĩ njĩtagwo majĩtaga Dan taxi kwĩ mũthenya wa iyo rĩkoimĩrire mbatũni ya imwana ciaimire na gũkũ ciaimire from nowhere cikenjia kũhũra na ngari na mahiga wacemania nawe ũkanjia ũgaborokera kĩndũ macemania nawe magũtunya thimũ angĩ marutaga nginya nguo kũrĩa angĩ ndakuire matwara nginya Kabarak matarĩ na nguo nakĩ anake erĩ maborokera kĩrĩa kĩngĩ maiguĩra tha mũikono mwatunywo rĩ mbeca mũkanjĩkĩre mũthenya ũyũ ũngĩ mwathũkũma ngĩmatwara nginya Kabarak makĩnjĩra matunyirwo nguo ciao mokĩte cirehe gũkũ Naikuru. Rĩu nĩkĩo ndĩraiga gũkũ Naikuru gũtirĩ na ũgitĩri kũndũ otogũnya gũkua customer omũkua mũkinyia ningĩ akagarũrũka akwĩnjia kĩrĩa ũthũkũmĩte kĩothe gwatunywo gĩothe. Koguo wĩra wa security wĩra witũ wĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ mũgeretie gũkorwo mũgĩbuatĩrĩra kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri kũrĩ mawabici ma atongoria honge cia ũgitĩri kũmenya kwetha kĩhonia na makĩria gũkĩhũra riboti igũrũ wa ciĩko ici ikoretwo ikĩhanĩka. Nĩ mahau twĩna thĩna hau tũrĩthi tũkinya ikinya mũthenya twacemanĩtie mũthenya ũngĩ tũgũcemania nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkwĩkĩra security itũ rĩu kũndũ thirikari thikũ ici amategemea mathiĩ magakũrekereria moita mũici mamatwarĩra ningĩ within seconds mũkamuona nja ona hau twĩna thĩna bado hau ĩni. Na hihi nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka kwa ihinda rĩigana atĩa kana wanjĩrĩire rĩ maũndũ mana kwĩna andũ angĩ a taxi ta arĩa makoretwo makĩhutio nĩ ndeto? Ta mwaka ũcio mweri ĩtatũ mĩthiru nĩ matũragire mũndũ ũngĩtagwo Mũgaka mamũgĩra na Kabarak nĩo mamũragĩire na mũtumia matũmire njĩra ya mũtumia harathiĩ kũgarũrũkĩra rĩ nĩo macemania nakĩ na njamba hau nĩo mamũninire hau rĩu ona hau tũtina ũgitĩri rĩu kumania hau rĩu twakinyukia kinyua rĩu nĩguo ndĩrahoya andũ a taxi tũgĩkua tũkona tamaa tũkĩeta tũkamenya aya nĩ thigani kana nĩ mũndũ mwega rĩu ti mũndũ tũngĩmenya kana nĩ mũndũ mwega kana nĩ mũndũ mũru. Rĩtana rĩaku kũrĩ honge cia ũgitĩri rĩrĩkũ ta mũtwarithia wa taxi na mwonjoria thĩinĩ wa taũni ĩno Naikuru na makĩria hĩndĩ ĩno ya mambura ma mathigũkũ? Nĩguo rĩu no gatũhoire thirikari ĩtũhe ũgitĩri tondũ ũgitĩri ũyũ makoragwo gũkũ
manyitaga aikia kwendia no manyitaga peke yake acio na tuma tukona thina acio no mikora matikona bata na mikora manyitaga macio na muiki na nginya athi kwe athi maundu make no ucio nyonyitagwo ucio no mukora matikona bata nake heni tutomaririra borithi icio magatwira inyuma mukorari nigo mugutwita heni Mwirore wa Kameme TV tekiraga ungenyitanira na mundu mwe ha thiini wa aumite matura ma county no na Naikuru na matura ma Naikuru ithwiro na kuria gukumenyithite ati kuri andu maikoretwo makiingiria health mwena ucio wa matura ma Manyani na kuria gukoretwo na ciiko muno cia ufunjaji kana gukorwo magitua manyumba na wakora andu aria marekitie kumagara guthi mathiguku ni marako makigomirwo urundu umwe na andu acio kwa kirithira maundu ma taxi na tukorwo tukiranira na ruthiomi rwa Githwairi akorwo akimenyithia labda bwana Ogeto hii kisirani ilianza lini na ni kitu imekuwa ama sasa ndio imeongezeka? Ni change. Wakati kumekuwa na mambo ya Safaricom, mambo inaitwa confirm by then Safaricom improve standards ya protect their customers. Wakati imesha improve and protect customers, wakati una deposit pesa peana namba ya kitambulisho, ku withdraw the same obiane original. I think walisuia wa jamaa from kutuipia kupitia mambo ya mtandao ya pesa. Sasa wakaona hakuna alternative, lazima waishi. So Kenya wanafanya ni kama wameemploy a new methodology. Vile wanakuja wanafunja pesa ya watu imekuwa kitendawili. Hata singine uwezi jua because unachagua ukimaliza kuingia choo kirudi hakuna kitu kwa nyumba. Na hujapata mtu amengangana kukata mlango mzima. Maybe amefinya mali kidogo na amefungua. Sasa hizo ndio tunajaribu kusema we are worried. Hatuko sure kama watu wetu wako safe na also this is a Christmas season. Watu wetu wengi wanakuwa na travel, wengine wataenda muda mrefu sababu ya family gatherings na kula Christmas pamoja. Sasa hatuko sure kama wakirudi tabada anything in the house because mkumbuke Januari watoto wanaenda shule na pia kuna mpangilio ya kila mmoja katika village yenye tumetoka. So hiyo ndio natutia wasiwasi kama washika wadau katika mambo ya security. Wewe ni mshikadau umesema kama katika mambo ya security. Yes. Kuna njia ambazo mmeweza kushirikisha labda serikali na actually the security sector ili kuhakikisha kwamba labda mmetatua hizi shida na labda mmeweza kuwanasa wale vijana kwa sababu inakani kwamba ni vijana wanajua na tunaishi nao pale mitaani. Tumejaribu kufikiana katika kitengo chetu cha katika community policing. Sisi tuna encourage wananchi kushare information na maskari. Na pia kwa hiyo process pia tunatarajia zaidi pia askari akishapewa ujumbe atumie ile top secrets to make sure kama hiyo mtu amekuwa amekuwa arrested na amekuwa taken to court a face what we call the sharia. So at times the mikakati ya strengthen the two areas ndio iko very weak. So our prayer kama washikadau katika community policing ambaye pia mimi kama mwenyekiti wa sub county yetu ya East ya community policing ningeomba tu jambo moja because watu wetu wa security wako na pia labda ni one or the other wanatuona. Tungeomba kitu moja, it is high time for them to stop kitu naitanga ile kukua self so much kulingana na ile kasi yenye amesainiwa. Ajaribu pia ku come to the community to get more information because it's not about networking, it's about collaboration for us to be effective kwa kazi tunafanya katika kuensure security kila mtu ameipata na kila mtu benye anafanya biashara ako sure ya kwamba ako secured na biashara zake ziko secured. That's our stand sisi kama wakuu wa shikadau katika security. Yeah. The rate at which hizi visa vinafanyika ni vipi? Ni moja kwa siku, 3 kwa siku na zinalipotiwa kwa polisi ama mwananchi pia anaogopa kufika pale? Hii vitu ni mingi. Ni siku moja unasapata kesi kama 7-10 zimetendeka. Shida na kwanga wananchi wataki kupeana hii report. Number 1, wanaogopa wanaogopa kuwa targeted. So kama sasa just to assess vitu kadha huko chini, mwananchi amefanywa kitu mbaya, but anasema mimi sitasema, acha tu nifumilie sababu maybe jirani anajua yule alikuwa amefanya. So watu wetu wanakufa na hizo shida. Hawaongei because hawako sure kama maisha yao iko sawa. Only wale wachache wamekaa tayari because unajua hii dunia ni funny. Wale wachache wametoka kufanya kazi katika moyo moja ndio wanasatokea na waseme. Lakini watu wetu wanaumia. Ya ukweli watu wetu wanaumia. Kwanza informal settlement like areas to mention. The wings of Flamingo Manyani ukiendelea hivi. Kuna a lot of challenges watu wetu wasemi kitu na wanaumia. Yeah. What is the way forward? Tumefika msimu wa Christmas. Way forward ni wakati wa Christmas. Sasa sisi tunaomba security ensure kuna total patrol. Na tunaomba sana uniform police officer times inakuwa tricky because mkora na kuonea distance, so inakuwa ngumu saa nyingine kitambo fike ashachipanga ameenda. Lakini ukiwa kama mimi unatembea mtu wa kawaida ni rahisi kupata crime
na kushika hiyo mtu. Hiyo ndio challenge. So naomba tu askari wa enhanced as patrol. Number 2, ningeomba tu kupitia the people in high ranking of the police officers and Kenya National Police Service. Wajaribu tu ni vatari tukuwe na what specific who walks without a uniform. Ndio kwa rahisi kulinda mambo ya crime. Otherwise it's moving out of hand. Yeah. Asante sana. Jetikiria mwiroreri wa Kameme TV ngoroge nyitanira na wa muthia no tukonda ona ke tukirunga na ruthiomi rwa Githweri akorwo akimenyithia hihi we ni umwe wa murugamiriri wa Nakuru Residents Association ito Nakuru Residents Association akwa akimenyithia hihi ota aria maraikarania aria mari guku Matuura-Ini mamwe wa maundu maria makoma gitacukia ni gutikira ati ni makorwo makihurana na huku ugitiri na muingi ndu nathi na mbere na kurira na wakorwo kigwa ati mari na guoya wa kweyaria kumana na maria marauga ni gwitigira gukorwo magico girita rita yesterday attack magikorwo ringi ni makundi maimwana cira kuri gitabania ho guku kana ira tabania ciko cia wici akwa kimenyithia hina njira nguhe Bwana Magoma. Tuelekee wapi? Kama Nakuru Residents Association chairman wanasema usalama unaanza na sisi, usalama unaanza na mimi, tuanzie wapi? Asante sana Mr. Wang'ombe. Usalama Nakuru kwa sasa ni mbaya. Ukweli kabisa, tukiangalia tangu shule sifungwe, vijana wetu, vijana wadogo wamechingiza kwa hii makundi mbaya kama confirm ambayo inasumbua watu hapa mchini wetu wa Nakuru. Hii confirm ilikuwa chache, lakini tangu hii watoto wafunge, sasa tumepata habari ya kwamba ni watoto kuanzia 12 years to 18 years. See, those are school going children ambao wanastahili kukaa mahali hii wakati wa likizo, wakae nyumbani waelekezwe njia mzuri na wazazi wao. But now it's unlike that. Hawa watoto hawa wamechingiza kwa hii makundi mbaya ya kukatakata watu ovyo eti wanatafuta pesa ya Christmas. The message ambayo wanasumbua watu wanasema tunataka pesa ya Christmas. Hiyo ndivyo wanatembea in groups. In fact they are in large groups. Na hii kitu ambayo tumeanza kuangalia sasa hizi kujisi kama wakaachi wanakuwa hapa. The police wameachia kazi kubwa. Watu wanaitwa community policing. Hii watu wanaitwa community policing, in fact wanastahili kuwa vetted. Sababu most of these people they work in cahoots na hii watu. They don't give good information to police officers concerning ni watu wani na ni watu wani. Sasa polisi wametoa akili zao zote, wameweka watu wa police, community policy, wamesahau kazi. Sasa polisi zaidi aende tutakirandu kwenda kuchunguza nini hiko. Watu wa community policy wanapita around kwa manyumba kichwa, vijana wanakaa wapi, wanachukua kitu kidogo, wanaambia wachana hapa au ni jana wetu, wacha wakae. So one thing nataka polisi wachukue kwanza from juu. Hii kitu inaitwa community policing. Watu wafanywe serious vetting. Tumejua ya kwamba watu they work closely with these young boys. Wanawajua na wanajua leo hapa, leo pitia pande hii, leo polisi watapitia pande hii. So the first step polisi wafanye. Let them they control. Wacha waende one on one, waende washike watu, washike wahalifu. Sio tukutumia mambo ya policy, community policy mpaka wengine wameanza kujiita hapa polisi. So we fear, the same way we fear hii watu wanaitwa confirm is the same way tumeanza kufear this community policy. Sawa, hakuna kitu wanatusaidia. Kazi yao ni kwenda tu ndashinda tu hizi, wanashinda police stations eti wanatoa information like they give misleading information to police officers. So for one, tunataka kamili security yaanzie juu. Our CS Matiang'i ni mtu alikuwa ni mtu mfanyikazi. Lakini si hivi juu tangu aanze kuingia siasa tumeona security imeanza kulegea. Ni mtu mfanyikazi, lakini tangu aanze kuingia siasa kumuona ni political rallies, hapo security imeanza kuvunjika. Let him take charge. Let him take charge in the matter concerning security in our country and in our country, especially in Nakuru. So in fact, Nakuru Town West and Nakuru Town East constituencies are the most affected people. Chuzi mliona watu wa taxi wakipiwa. Not even small traders are spared. Sio wamama wametoka sokoni usiku na zile maapron wanakuwa spared. Wanapiwa ovyo wakijua ile nguo wamevaa imebeba pesa. In fact, they are being beaten all over. So at least let police take charge. Waanze kutumia sana watu wanaitwa community policy. Thank you very much.
mundu ugwitwo Njogu wa Njoroge na mwiroreri wa Kameme TV ni we igwira ni mutwarithia wa taxi ni mundu ugwitwo community policing bwana ogeto oro umwe na mundu ugwitwo muikarigite wana Kurezi Association bakuruta maoni mao mege maine na ndeto ne koretwo ikihutia makiria muingi wa Matuura-Ini ikuru ithiro na ikuru irathiro ciege maine na hau kwa gitiri kuria ikundi cia nyanake ikoretwo igitharikira muingi na igitharikira aikari gutua manyumba na ingiga kugitharikira ginya atwarithia a taxi undu marauga waga kurorwo na makiringo na twiroreke tuingirite mambura-ini ma thiguku ni gukorwo kihotomia meikarire na wonjoria thiini wa tauni ya Naikuru kuona ati ona andu amwe nimekuwa makiumara guthie mathiguku-ini na maya gukorwo magicoka makore manyumba mao matari kindu na kimwe angikorwo ni uraio umagara wacenduka guthie bafuri umara guthie matura-ini ta kwa Njogu wa Njoroge kuria kare mawatu-ini ni mutiume ni gugikora kindu macio ni motone na mokuma kauti na Naikuru ungijitikire kengo gucokia mwena ungi wa studio kuri mundu gwitwo Njogu wa Njoroge kuma kauti na Naikuru handu-ini ya muhuri wa kwambisha kigotho wa Mwangiritwo aria kwa wa ng'ombe wa Maina kuri we Njogu wa Njoroge. Kinya rĩrĩa ũgũcera itũra rĩrĩ wendete gũcera rĩtagwo Paul Machanga kũrĩa mwena wa Naikuru ũgeithanie makĩria. Bas kuma kaunti ya Naikuru tũrathĩrĩrĩka ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ nginya kũrĩa Uasin Gishu tũgĩcemania na Duncan Wanga harĩa monanio ma ũndũire marĩa maretwo Sisibo no marathiĩ na mbere. Duncan. Ririkana kwina monanio maria marathi na mbere kuria kaunti ya Uasin Gishu haria Duncan Wanga arugamite standby nigetha tutaririe ndeto. Wanga, unanipata? Ni uranyamukira? Ndira kunyita wega muno Njogu kuma kaunti no ya Uasin Gishu kuria monania ma unduire urathie na mbere na monania ma ino ni thiku ya gatatu inyitanire na kambuni no ito ya Media Max Kameme iri imwe ya Media Max TV iria ironwo muno Kenya ngima na mucino uyu wa Eldoret kana kaunti no ya Uasin Gishu no mothe twina kiganda-ini kiria kia craftsmen kana andu aria mahuthiraga maundu ma moko kana kuhuthira moko mao kuhota kuonjorithia kana guthondeka indo itigaine muno indo ici ni iria cia unduire indo ta migathi na bago na iria itigaine na haha metha ino ukiona ina indo icio nyingi muno kule iria ina federa ya bururi wa Uganda, Tanzania, Kenya na ikandikwo nginya maritwa no haha ndina umwe wa aria marathondeka indo ici. Sijui mama, unaweza simama kidogo uweze kutuambia jina, utuambie ni vitu gani hizi unatengeneza siku ya leo? Kwa majina naitwa Beatrice Mbone. Mimi nafanya kazi ya mikono ya shanga. Ukiona hapa hivi, hii tunashona wenyewe, tunaandika Kenya. Tunashona baka hii rasta color, tunashona baka hii ya golden na inafaliwa na watu wote, inafaliwa na wamama na wazee na vijana wote. Alafu kuna hii pia tunachukua ngozi, hii inatumika na ngozi, tunatengeneza kupitia kwa ngozi, tunaweka shanga, tunashonea shanga. Inafaliwa tena pia na watu wote, inafaliwa na wanaume na inafaliwa pia na wamama. Alafu kuna tena pia ufungu, ya kuweka ufungu. Tunatengeneza ngozi, tunashona, tunaweka beads juu yake, inatumika kwa ajili ya ufungu zenye tunatumia nazo kwa nyumba. Kwa hivyo naifurahia hiyo kazi, naipenda sana, najivunia hiyo kazi. Sijui unaweza kutuambia hii bidhaa zako ambazo unatumia kutengeneza hizi shanga na vitu zingine ambao tunazoona hapa, unatoa wapi hii material ambayo unatumia kutengeneza nayo? Kuna duka tunanunua inaitwa Mahewa. Alafu tunatumia ngozi, tunanunua kwa watu wa viatu kwa sababu kuna zingine tunatumia ngozi, tunaweka shanga juu yake. Kwa hivyo ya ngozi tunanunua kwa watu wa viatu. Alafu hizo zingine za shanga tunanunua kwa duka ya Mahewa. Na sasa hii vitu naona ya kwamba mingi ni za vitu ambazo zinapatikana hapa nchini na vitu zinaweza patikana kwa urahisi. Sijui wanunuzi nao ni watu gani ambao unakuwa ukiuzia hii bidhaa? Hizi bidhaa tunapatanga wanunuzi. Tunatutu wale wananchi wenyewe huwa wanakuja wananunua, hatujapata soko ya nje, bali sisi wenyewe tu hapa Eldoret tunauzia tu wale ambao wako hapa Eldoret. Njogu ne indo nyingi muno iria ci guku Uasin Gishu, indo cia unduire ungiona nyingi ona mucibito uyu no ungiuka guku no ugure na trona indo ta migathi no ugurire umwe wa mama kule mucie ni thaka muno ungiciona itihana ta iria ciumite kule
twiragwo China kana bururi ungi na ni indo njega muno ni nyingi nginya kanyamu ta kana uikie nyumba kana uige nyumba ka kugemia nyumba kuria andu aingi maratwika ati maragura indo cia kuma na jana no ikithondekwo guku kaunti-ini ya Uasin Gishu kana bururi-ini njuguma teno ya thuri guthiaga niguo kamenyekaga ona we wi muthuri wa ruriri njogu gaka ni kega nawe ungiuka guku Uasin Gishu no mothe turerwo ni mugithi night wa agikuyu kana kuma kuria Mount Kenya utuko uguo njogu ungiona kahinda no uke umuthe ukigure tu nyamu tatu twina maugaga mucuthe wa ng'ombe uria wahuthagirwo ni athuri a tene akurutangi kana dikuga muno horo wa athuri tondu dikire wa tene muno na utaweza kutuambia hii ni inaitwaje hii yenye nimeweza kushika saa hii? Sema hii inaitwa, nianze na majina yangu ni Mary Wamboi. Niko hapa Uasin Gishu County kwa kikundi kinaitwa Creative Hands. Na mimi todo ndiramenya no wali kuyule no utaweza Kikuyu vizuri. Okay, utaweza kutuambia hii yenye umeshika ni kitu gani? Hii ni mkia wa ng'ombe na tunaitengeneza kwa kupitia kuanika kwanza. Wakati imetoka kule kichinjio, tunawauliza vijana wetu wale wenye wanatengeneza, alafu wakishaitoa kwa ng'ombe wanatuletea, alafu sisi tunaanza kuitengeneza kupitia kwa kuanika mpaka ukauke kabisa. Ikisha kauka tunaiosha vizuri na kuiweka kwa miti, kuichongea miti na kuitengenezea. Ukitaka ishonwe na shanga inaweza shonwa, ukitaka ikiwa plain hivi unauziwa ikiwa hivi, na inasaidia kwa kazi mingi sana. Unajipiga naye vumbi. Haya, viongozi pia wanatufurahisha kwa sababu wakinunua wana namna hiyo na pia kwa waimbaji. Sawa, na pia mwisho jogu na mutumio ule uratuoni ule indo ici ithondekagwo na turona we na cindano haha wina uthi wina ici cietagwo ate ungiota gututariria na kule urutite? Ici cietagwo segere guku tondu twi Eldoret na tucitumanaga Mombatha cikauma iria-ini tukareherwa. Ni urona ta monania maya mahotete guthondeka kana kugaciria biashara yaku ya indo ici na ni wonete andu aguri kuma miena na miena kana no kuonania uronania? Ni biashara ni gacirite wega biu ni tondu migathi ino niyo ihuthikaga rira kwina ma occasion, especially mohiki tomothi monania urumwe wa maruriri. Ni tukenete muno tondu ni marehete urumwe na tugakena. Ugo jogu haha tuli muthenya wa rucio ni gwakorwo muthenya wa Jamhuri Day na turerwo biraru kana thigari kana cirehe icio cigakorwo haha kaunti ino ya Uasin Gishu no kaida gatari haraihu thigari ciuma hacigika undu ria twikaga practice kana kwihariria niguo cirehe ya rucio ihote kugacira na igakorwo haha tukionania undu wa unduire na indo ici ndakuonia muthenya wa mothe na muthenya wa mothe ndukariganio ni muthenya wa Mount Kenya. Uguo ni muthenya wa mugithi night. Uguo jogu kiriganirwo guka kaunti ino ya Uasin Gishu niguo wote kunywa mursik, tutiugaga iria tugaga mursik. Nie na cameraman wakwa kana ule arahura bicha ino niwe Eric Mutai, tugukwira tugigucokia studio na kunyita ugeni utuko wo umuthi. Ni ngatho muno Wanga, asanti sana ni undu wa riboti iyo aturehera imwe kwa imwe ona ikinya riu rikinyikitio ikinya inene muno ria kurehe nduriri ciothe hamwe nigetha makorwo magikurana na gutia unduire wa mundu uri ungi na especially mwena wa Uasin Gishu kuria gukoragwo kuri nduriri nyingi tago gicuthi tiugo agita anyway leke tume kwi Wanga tuthie mwe kwa imwe ginya kuri my sister ugwitwa Ithira wa Kihara uria nake anyitite mwaro kuria mwena wa Nyahururu agitutariria ati ona thoko ya Nyahururu gwakwo na ahuria biashara kwambiriria kumihuthira matire maraiganira tondu ni marauga mwakire ti mwega ona ningi ndirikitio gwakwo na njira iria yagiriire. Waithira tutaririe ndeto ino makiria.
gĩtũtarĩria arĩ thoko-inĩ yo rĩrĩa yakagwo rĩu ningĩ kũratuĩka atĩ ndĩakĩtwo na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kana ndĩrĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire ona gwĩ kũndũ kũhĩtanĩte makĩria itakĩũĩ kana Waithĩra nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Waithĩra na ndũkariganĩrwo atĩ wona cira wa Mike Mbuvi Sonko wambĩrĩria thĩinĩ wa igoti rĩa Jaji Douglas Ogoti niwe ũkoragwo Chief Magistrate wa igoti rĩa kũrũa na ungumania nĩtũgũkorwo tũgĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe tondũ mũthenya wa mũthĩ nĩguo Chief Magistrate Douglas Ogoti aroigire atĩ nĩguo agũkorwo agĩtua itua rĩu rĩa kana nĩ agũkorwo akĩrekereria mũndũ gwĩtwo Mike Mbuvi Sonko na bail kana bond ũrĩa egũkorwo akĩona wega ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũkorwo kwĩna mĩario mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi angĩkorwo nĩ akũrekererio no acoke ihoya rĩa mũtongoria wa thitango niwe Nurdin Haji rĩa Sonko ndagakinya wabici no ũgũkorwo akĩoya matamu ma ũtongoria wa kaunti ya Nairobi. Ririkane Sonko nĩ aregire gũkorwo agĩthura deputy wake gwa kahinda ka mĩeri 18 kuma rĩrĩa Polycarp Igathe eheririe. Koguo nĩtũgũkorwo twĩna mweke ũcio wa gũkorwo tũgĩgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa igoti-inĩ. Mawakiri nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩikara thĩ no rĩrĩa jaji arĩtua kana Chief Magistrate Douglas Ogoti agũkorwo akĩingĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara. Reke rĩu tũnyitanĩre na Waithĩra ndĩramenyithio nĩ atwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Waithĩra. Thengio muno Njogua Njoroge kuma mwena ũcio wa studio citũ na ũmũthĩ twambĩte hema citũ gũkũ thoko-inĩ ya Nyahururu. Ririkana nĩ thoko twanakorwo tũgĩũka kwamba hema citũ o rĩngĩ rĩrĩa onjoria aya magĩteteka nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ thoko yao nĩ arũgamĩte kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna ona gũtuĩka Njogua Njoroge nĩ makĩrĩkirie gwakĩrwo no mũthenya wa ũmũthĩ marĩ na mateta ma gũkorwo atĩ thoko ĩrĩa yagĩakirwo ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũigana tondũ nĩ magĩkorwo makĩnjĩra atĩ kwĩna hĩndĩ mũthenya wa ira nĩ irakoretwo ciuma ingĩ ikĩgwa na iragwĩra andũ na maĩ ma mbura maragĩtuĩka magũthararia nginya biacara cia andũ amwe. Na ũndũ ũngĩ nĩ magĩkorwo makĩnjĩra atĩ kuona atĩ nĩ yagĩakirwo ndĩakĩtwo mwena ũmwe koguo kwĩna arĩa mathingĩirwo kana arĩa magitĩirwo ona gũtuĩka angĩ nĩ marateta nĩ gũkorwo atĩ thoko yao ndĩakĩtwo yothe. Ũndũ ũyũ nĩ ũrakĩmahatĩrĩria kuona atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura nene koguo arĩa matakĩirwo nĩ maramba kũrũgamia biacara ciao nginya rĩrĩa mbura ĩrĩkĩrũgama. Na kuona atĩ ndirĩ na ũma kana ũmenyo wa ndeto ĩno na njĩra nene nĩ ngũkenda tũmahe mũhwa nĩguo magĩkorwo magĩtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ mateta mao na njĩra ndaya. Ngwambĩre na mũtumia wĩ haha nake no kĩambĩre na marĩtwa maku no twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ, thoko nĩ njega ti njega na we wĩ ũmwe wa arĩa makĩirwo thoko mwena ũrĩa kana wĩ ũmwe wa arĩa marenderia nja? Niĩ marĩtwa makwa nĩ Margaret wa Thũita na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa thoko ĩno tondũ ona korwo niĩ mwena wakwa ti mwake kwĩ mwena mwake na mwena ũcio mwake nĩ ũratũteithia rĩa kwaura no twĩna thĩna mũno tondũ rĩrĩa ithuĩ twaurĩrwo tondũ tũtiriakĩre ithuĩ tũtiraruta wĩra ta mũthenya wa ira tutinaruta wĩra tondũ mbura ĩraurire mũno no kũhumbĩra tũrahumbĩrire no nĩ twagĩcokia ngatho tondũ nĩ twagĩthiĩte kwĩwa kũrĩa kũrakĩtwo no kĩu tikĩo gĩkeno gitũ nĩ twakĩrwo nĩgetha ona ithuĩ tũkahota kũruta mawĩra maitũ rĩrĩa kũraura. Nĩ thengio mũno. Tũkĩnyitanĩre na mũtumia ũngĩ haha na agĩtwĩre we wĩ ũmwe wa arĩa makĩirwo kana ũrenderia nja no korwo ndũrenderia nja rĩ hihi mawoni maku nĩ marĩkũ? Twambĩre na marĩtwa nĩ ũrore kamera. Harĩtwa njĩtagwo Sarah Waithĩra niĩ ndĩ mwena ũrĩa mwakĩre na haha ndũgamĩte nĩ harĩa hatakĩtwo no ngakena nĩ hau twakĩirwo na ngacokia ngatho no nĩ ngĩũria atĩrĩrĩ haha hatakĩtwo nĩ tũkũhoya twakĩrwo tondũ rĩu tũroneka ta thoko igĩrĩ tũkoneka thoko ĩmwe nĩ njakĩre ĩrĩa ĩngĩ nĩ ti njakĩre koguo andũ aya matakĩirwo rĩ nĩ mona nĩ maracokia maũndũ maingĩ mao rĩ nĩ kũhinga marahinga makaga hĩndĩ ĩrĩa kũraura rĩ ithuĩ tũkĩendia o matirendia tondũ nĩ ũndũ wa mbura koguo ingĩhoya na gĩtĩo haha hatigarĩte twakĩrwo nĩgetha tũhote ithuothe tũgũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkorwo twĩ thoko ĩmwe tondũ rĩu haha tũrũgamĩte tuoka mwena ũyũ tũkarigwo nĩ mwena wao na mwena ũyũ mwake nĩ mwena wao tondũ nĩwona thoko ĩngĩarĩka ĩ yothe rĩu nĩkĩo tũrahoya na gĩtĩo tũkoria
Ngai witũ amateithie nigetha mahote gwaka haha hatigarĩte. Thengio muno. Nawe nguhĩrĩria no kinyambĩrĩra na marĩtwa maku no twĩre kuona haha thĩ kwĩna kwĩna ndoro nĩkũ cagacagĩte. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ na nĩ mũrathĩnĩka gũkorwo mũkĩenderia gũkũ nja? Nĩ tũrathĩnĩka gũkĩenderia gũkũ nja tondũ twakĩrirwo tumĩre atĩ tũthiĩ twakĩrwo nja twakĩrwo thoko na nĩtũrarĩha igoti ta andũ arĩa angĩ mararĩha igoti taira twatithie turĩirwo gũkũ arĩa angĩ makĩendia mekũrĩa mestarehe ithuĩ tũtinendio na kĩndũ no nĩtũkũrigwo nĩ atĩ andũ tũkũmahoya manjia project magaka project ta andũ makaiganania andũ othe tondũ ithuĩ tuona twĩ thoko igĩrĩ kũrĩ marenderia me handũ hamwe na ithuĩ tũrenderia twĩ nja taira tukaurĩrwo no tugire rĩu tũrie governor agerie gwajia project akamĩrĩkia tigwaka project ya imanuthu no mbere nene no ũgĩtũtarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha nĩ mwatwĩrĩte atĩ kana nĩ tuonete kwĩ andũ arĩa makĩendagĩria nja wa thoko. Hihi no ũgĩtũtarĩrie kumana tũgĩũka nĩ tuona kũrĩ arĩa matarenderia gũtirĩ mũndũ ũrenderia nja thoko. Hihi no ũgĩtwĩre inyuĩ othe nĩ mũrĩkĩtie gũcoka gũkũ thĩinĩ? Othe nĩ marĩkĩtie gũcoka thĩinĩ no makiuga tũcoke thĩinĩ tweciragia nĩ marĩkĩtie gwaka thoko kũringana na iria matwĩrĩire no rĩu matiakĩte ũrĩa matwĩrĩire tondũ kũmwe kũrĩku na kũrĩa kũroneka makĩte kũmwe gũtiakĩtwo na ndadĩrĩ ciagĩrĩire tondũ ta na gũita maĩ ngarigũka na kũu no kĩrĩa no nĩ kwagĩrĩru na ndadĩrĩ ciagĩrĩire ciabatĩrĩ gwakwo. Makĩria Njogua Njoroge handĩ kĩrĩ na mũtumia ũngĩ na we ũtwambĩrĩre na marĩtwa maku no gĩtũhe woni waku wĩgiĩ thoko ĩno gũkorwo kwĩ arĩa magitĩirwo na kwĩ arĩa matagitĩirwo. Marĩtwa makwa nĩ Macwambui. Niĩ ndarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria andũ a nyanya. Ndĩ ũmwe wa nyanya nyendagia nyanya no ngĩcũthĩrĩria ta harĩa ndĩrenderia haihũrĩte maria so koguo ithuĩ ta andũ a nyanya nĩ tũrateta mũno tondũ nyanya citũ icokete gũthũka so koguo nĩ tũrarigwo ka ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mwena ũrĩkũ nĩ tondũ Njogua Njoroge mahinda marĩa twerĩtwo andũ maume nja twatigĩtwo thĩinĩ atĩ nĩgetha andũ makĩrwo no tũtirona gwakĩrwo kwao nĩ tondũ ta mũthenya wa ira harĩ handũ harakũkire cuma na cuma ĩyo ĩragwa na ĩragwĩra andũ na maĩ marambĩrĩria gũitĩka. Ithuĩ ta andũ a nyanya ũngĩcũthĩrĩria kuma o harĩa mbere nginya o harĩa mũico tũkoragwo tũrĩ andũ a nyanya theri na ithuĩ tutinakĩrwo ona handũ ona hanini na ithuĩ nĩ ta ithuĩ tũrutaga igoti rĩrĩa inene nĩ tondũ andũ arĩa matwendagĩria mararuta ceci nene so koguo nĩ tũrahoya ithuĩ ta endia a nyanya tũngĩrũgamĩrio igoti rĩu twambe twakĩrwo no tuone ũndũ ũcio tarĩ mwega. Tũngĩcũthĩrĩria thoko ĩno ũrĩa ĩrakirwo kũrĩ na kũndũ kũraura so koguo no tũhoe anene moke nĩgetha mone kũrĩa kũraura. Asante sana. Thengio makĩria. Tũgĩtiriha Njogua Njoroge ndĩ na mũtumia ũngĩ haha ũtwambĩrĩre na rĩtwa rĩaku no twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ kumana kwĩ arĩa magitĩirwo na arĩa matagitĩirwo mũno makĩria a nyanya na we wendagia kĩ gũkũ thoko-inĩ? Niĩ njĩtagwo Phyllis kana Mama Joy nĩ tũrĩ agitĩre thoko na nĩ tũracokia ngatho nĩ hau twakĩirwo na makĩria tũkauga nĩ wega tũkũmahoera Ngai tondũ wa mbere nĩ tũkoragwo na kĩgongona gũkũ thoko kĩroko na thaa 7 gĩkĩrĩ gĩake gĩtũteithie tũhoere anene aitũ tũgitĩre thoko kũrĩa gũtigarĩte and then ũndũ ũrĩa watũma niĩ ndũgame haha nĩ tumagia indo haha nja ya gate cia kinya thaa 10 rĩu tũrerirwo tumagie 6 seriously rĩngĩ ndendia ciringi 100 gũkũ thĩinĩ na thĩinĩ ndauma nja rĩ nĩ ngwendia makĩria ona ya 500 tũrekwo na tena twanyitwo rĩ hurumbarũ ĩyo kana kĩrĩa wanyitwo rĩ ũrerwo rute na 500 na wendetie 100 ũkũruta nake no ũthire ũgakombe so twarĩrĩrio tũrekwo tũkauma thaa 10:30 ti thaa 10 thaa 10:30
nuthu nigetha mundu akauma tugwitaga kumuramura mundu akamuramura kiria aroya tondu werwo ume 6 ri we ni woinukire uri ungi ni ainukire ngwenderia nderwo nyumire 6 twariririo turekererio seneta witu ni arugamaga na ithui enderia a barabara ithui tumiragia hwaini koguo seneta witu atutetere ithaa riu ria hwaini na ni thengio ni tondu wa hau twakiirwo thoko thengio muno tukirekereria Njogua Njoroge nawe ugitwire maritwa maku no tuhe woni waku he maritwa njitagwo Lois wa Ngeci nie uri ingiuga ni ngenete ni hau matwakiire thoko ona gutuika tutiekeirwo wega uria kubatie tondu ithu twi kuria miico-ini ni turaurirwo na tena aya nyanya matiakeirwo ni ndi mwendia wa nyanya na ni ingihoya ihoya ona o matuike agwakirwo tondu ona riria tutarendia ri mukanjo no agukana ni agwitia kibao waga kibao kiu ni ukuerwo indo ciaku na ni ugucoka utwarirwo thiini urute na mbeca nyingi muno koguo ri matuigananie ithuothe makire nginya acio matakeirwo nigetha ithuothe tukorwo tukiiganana riu ihoya tungihoya ni matuike agutwakira na ihenya tondu guku mundu ndaraikara na thayu ni mbura niguo tuingihoya makiria Njogua Njoroge ni wagituika wa kuiguira macio no mateta kana mahoya ma onjoria a thoko ino ya Nyahururu magikiria thirikari ya kaunti niguo ikorwo ikimakira hau hatigareire na o ndumwe na gukimathondekera kuragituika kana kukurerikana ni kuramomoka Njogua Njoroge ngicokia mwaro kuri we riako ni Waithira wa Kihara na Francis Mwangi wa Webera niwe muhuri wakwa wa mbica Kihara na Francis Mwangi wa wira na wira ucio muraruta kuririkana nego hiukite na gatwara mwaro kuri Francis Mwangi na thutha wa kaida gatari araihu ni tugukorwo tukinyitanira na igoti kana tugukorwo tugithie imwe kwa imwe nginya kuria Milimani Court igoti riria muthenya wa umuthi governor wa county ya Nairobi niwe Mike Mbuvi Sonko aratanyo gukorwo agikinyo igoti-ini kuma thibitari ya Kenyatta ririkana atwarirwo kamiti thaa 8 cia utuku aratwarwo kuria mwena wa Kenyatta National Hospital kuria ari na ni agukorwo agitwirwo kana ni agukorwo akirekererio na bond muthenya wa muthi thutha wa jaji Douglas Ogoti kuga ati niguo egukorwo agitua itua mawakiri ni manjitie kwibanga guikara thiini wa igoti riri metereire jaji akorwo agikinya igoti-ini nigetha kumenyeke uria guguthie na mbere Nairobi ukoretwo kwina wagagu utekumenyeka uria gugukorwo gugiikara ukimenya ati gutire na deputy governor ni kuri options iria iraheanwo uhoro wigie Nairobi iria iguikara angikorwo ihoya ria mutongoria wa thitango Nurdin Haji ni rigukorwo rigitikirwo ni igoti Sonko ndagakorwo agikuhiriria wabici yake ririkana itua riri ni riatuirwo kuri governor wa county ya Kiambu niwe Ferdinand Waititu ona ninge governor wa kuria county ya Samburu Lenol Kural onake no atuirirwo kuringana na itua riu no ukuririkana hema jaji makinyirio igoti-ini au kabere na ta mundu gwitwo Jamong mundu gwitwo Obado acio matiaumira wabici tondu jaji Mubi Ngugi ndatuite itua riu tondu watho nducokaga na thutha wambagiriria kuma haria itua riu riatwirwo na koguo Sonko agikorwo ekugererwo na kageri kau ka mundu gwitwo Ferdinand Waititu egukorwo akiehera gukorwo ario governor no ndegukorwo agikinya wabici-ini yake kuringana na uria watho wikarite na undu ungigarura uhoro uyu ni ihoya riria rikitio ni governor wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu kuri Court of Appeal kana igoti ria gucokia cira riko agikorwo nikamwitikiria korwo agicoka wabici bas riu uguo niguo gugutwika ona mathitango aria angi matirikoragwo makiehera thiini wa wabici tondu igoti ria Court of Appeal ni inene gukira riria riatuire uhoro wigie muruti wa wira wa thirikari kana muruti wa wira wa muingi athitangwo akorwo akiehera thiini wa igoti tugukorwo tukinyitanira na mariboti macio imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Milimani na ndeto yo ni tugakorwo tukiaririria makiria muthenya wa rucio ni muthenya wa Jamhuri Day niguo tugakorwo tugikunguira ithue gutwika Jamhuri na ni njui ni muthenya tugakunguira na tugecurania uhoro makiria kana ni tunyitite itemi ria gutuma bururi uyu wagire ona nyingi tutikakorwo ni turathigana kwirutira kuria kwerutirwo nginya na thakame ni ara maruireire wiathi wa bururi wa Kenya. Anyway, tugakorwo tukiaria maingi
tigwo na wega thiĩ na wega itigiragia andũ makonana angĩkorwo nĩguo Ngai witũ abangĩte turabanga ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithia nĩ tũgakorwo tũkĩonana o nginya mũthenya ũcio wa rũciũ gĩa na mũthenya mwega irathimo cia Ngai irotwarana hamwe nawe kuma ũrikuinĩ wa ngoro yakwa niĩ nĩ ngwendete njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra tindia thayũ.